Ceceni yaku ya ndemo gĩkũyũ ngĩkũrehera marĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Riggy G, mũtongoria twendete mũno na tũgatĩa, nĩ akoretwo akĩheo mandate ya gũkorwo akĩrũa politically na atongoria arĩa angĩ, ona ningĩ akĩoya ithenya rĩu, akorwo akĩhũra Agĩkũyũ wenzake na andũ arĩa angĩ marĩ biacara-inĩ. O rĩrĩ rĩgathĩ akoretwo eyohete mũthiori, akorwo akĩhũrana na Uhuru Muigai wa Kenyatta, akorwo akĩmũgũithia na kũmũnina. Nĩ tũkuona mwena ũyũ ũngĩ nake William Samoei Ruto, akoretwo we wĩra wake nĩ kũgitĩra andũ ake. Agakorwo akĩmahitha thutha wake, matigakorwo marĩ a kũhutio ona kana kũgũa. Nake Rigathi Gachagua nake, agakorwo akiuga no nginyagia Uhuru akorwo agĩthira. Uhuru nĩ egũgĩthira. No rĩrĩ, thutha wa Chirchir gũkorwo akĩheo docket ya energy, nake nĩ arakorirwo akĩendekithĩrĩria William Ruto, akorwo akĩhe license kana marũa ma gũkorwo makĩrutithia energy kũrĩ mũtongoria wa KANU na nĩwe Gideon Moi. Gideon nĩ arakorirwo akĩnengerwo license ĩyo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ĩndĩ twakĩrirwo tuge atĩrĩrĩ, dynasty nĩ mbaya, hasũra atawale. Nake Gachagua agĩkiuga nĩ kũgũtha kĩongo o yothe ya Gĩkũyũ yakorwo ĩkiumĩria mũtwe ĩgakorwo ĩgĩcoka irima. Nĩ ingĩũria Rigathi Gachagua, woi ona ũgĩtũhũraga, korwo na tha cia rũrĩrĩ rwaku. Ĩndĩ twahota gũgatigwo matawa-inĩ. No ngĩenda kũmenya, nĩ ũkuona Rigathi wa Gachagua na atongoria angĩ a Gĩkũyũ nĩ marakorwo makĩmenithanĩrĩrio na harĩ 48 laws of power, nĩ harĩ na divide and rule. Tũgatigwo tũgayanĩkanĩte, tũtigwo tũtarĩ na uge, tũtigwo tũtarĩ na wagwĩka. Ĩndĩ tũgakorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, to Gĩkũyũ kĩngĩathana, to Gĩkũyũ kĩngĩtuĩka running mate. Reke tweterere tuone harĩa Rigathi wa Gachagua egũkorwo agĩtũkinyia. No ndũgagĩtũitĩrĩre rũĩ.